highly lifted up. Jesus, Jesus. Uri, wakiugira nitwa kucabirie baba kiu ni agethira. Very good. Ndonete thina wanyu. Asa ayete betiri yake akivikivi. Ndonete thina wanyu ngethaja. Tunenye mukiuga wonire thimu citu ni iranyo mwaki muno. Mukiuga atiriri. No ni ndiari na thina ni ndacoketi ngatho ni Mr. Maina wanjirire ati uracokia ngatho na kio ndi ni kiinamu. Ngimuri ni kia kijande beti. Wabure ajenderete. Uri, kiona maumerera. Ndimo ne agithira mwaki. Oh my goodness. Oh, that's good. Anyway, thimu ni ikawe gethira gore ya turambia. Kaka ni yake ya ndole mahuraga ri. Ndamahuraga thimu twira iburi. Kani tukora hivi tukutane kesha lakini simu imeisha moto. Hallelujah. Yes, karibu sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndashokeria Ngai ngatho ni twaranirwo muno Wednesday. Nigwa. Na ngagicokeria Ngai ngatho ni tondu abihoko na andu aya ni matwendete. Nigwa. Guci ndaona message nyingi andu makinjuria where are you. But tutungana kanitha Sunday ni ngamwira haria ndari. Wow. Na Ngai witu ni akomwika maundu mega. All right. Kesha. Kesha umuthi twi kuu. Umuthi twi kesha. Ndio gato tungane Sunday ndakirigwa athiri. Ni maidi yakwe gukite na kaundu kwenda gwika guku. Na no nginya thi kesha yo tuko umuthi. Sunday nderi andu atiriri. Sunday tukakona ibada ya riri. Ta ndauria na githungu kuonoria poa na kuihuria feel kitu githungu sanifu. Imagine urogamete mbere andu meretere. Praise God. Today is about power and feel gospel and feel. Tondu message ya rose ya Sunday turenda kuonoria giko giothe othe maroho mothe mithingi yothe matoho mothe mana korongoro citu tucoka twitikirie kuihurio na hinya wa roho mutheru no honio no hotani wa Ngai tondu ni ciiraniro cia Ngai anyo ko hindi mundu aigua aihuritwo ni wega wa Ngai akaigua ni ma hatiri handu ngoma nginyitirira thiini wa muturira-ini wa mundu. Very true. Undu ucio ngagicokeria Ngai ngatho ni wega ndi akwiria Ngai guteithagia gukorwo na mahinda umuthi kuma gwa gwikira nguo ihano golden and black because ukenda kuratha no nginya wikire golden. Nine ndekirite uguo ngegira kiheo twekiraga uguo golden na black uguo nguo cia kutia kwetwo cia hurwo kuma hitio ndugwa kirisad. Okay. Empty and feeling with Holy Spirit. Hallelujah. Ucio ni akweli emptiness. Arauga empty kana emptiness. Tondu no wagiria kumenya atiriri kuonoria nigetha gikombe kigie mai matheru kana gikombe wikiriro curu kana cai. Ndiacokeria Ngai ngatho umuthi twina Maina muthuri uria witagwo Maina wa Marĩrĩra ndituma fasting no wendo nehinga na he kindu witagwo atiriri ungimurora thaa ici ri haria tumutigire ri no ukore ona ndararia tondu ena ki emptiness arikia kuria ri ni ambagia kwaria maundu uguo riu we niwe turetere umuthi no guthii uguo aria kiundu tondu no mioyo muhunu mundu ahunari ni excitement na ni arekaragiriria irathimo ni menyaga mundu muhutu na muhunu ro mekosa muthenya wa mwisho umuthi kwanja na maundu no macio ni matatu ni uthingu no theru no honokio katigo ramini niguo ni uthingu no aya na maundu ni matatu ni moyo-ini ni kwa ngoma kana origanire na ngagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa wihokeku wake niguo na Biblia yuga atiriri a hungry man is an angry man kugo mundu muhutu ndarekagiriria irathimo muno. Yes. Kugo ni wega murorage ndungata na ningi menya tharu ni one ndakuru ndatugwo muthenya ungi anga mundu atuganaga agatugwo thimo thira kio ni ndakeheirwo thamos. To God be the glory. Turonire kiheo gikuria na kirari kega muno thina waku ni ukari wenda guthii wika ithuĩ ni turagutwara Weston
no watu kugira kiheo kia asa kiheo kiu ri wihithite na ndetaga andu tondu ameka ni ukuheo ndukae ku frustrate thia tu ale mokite ri waikara makandura makari kuri bari niguo tweteri igutuika tu ayo ri ko kina wasiwasi na nikio itagitinda ngira andu nigetha kiaga ri nyindukira wa Nyambura yes wow to God be the glory na ngagitia Ngai ni tondu wa wihokeku wake na nijui gukinya guku kugarimikire guoko kwa Ngai kana tha cia mutharaba no amenya tutigire na Nairobi gukiura na tuona guko nako no korwo wega wa guko turako evergreen na tugagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa wihokeku wake na tugagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa tugi wake andu amana tutwikira kirathimo Ngai aro mutwikira kirathimo na ni tukumarathira na turekereria kirathimo mweri uyu wa kenda uria ukoragwo ni wa guciara kana kurigithatha maundu maria mothe na kire kinginagia mutumia akinya kugia mwana ri ariganagirwo ni ruo ruothe na maithori mothe na kiha giothe na maundu mothe agakenerera kirathimo na ni njui kuri andu magukenerera kirathimo mweri uyu ni tondu Ngai ni akumeka maundu manene na maundu motugi no utanamba nigetha ukorwo na kiambiriria kiega ri no nginya gukorwo na kirikiro kia maundu nikio ndakwira Sunday ni kuri kuonoria na kuihuriririo irende ati ya Ngai salama sana guko andu mendete Ngai gukira maundu maria mangi kaba utinie mitambo kana kihunjio umageithike muthenya wa Sunday ira kuri andu ndina testimony na nigukuoni haha na thimo yonge ya kihora andu aria mararutia testimony ira Ngai amahonia gucinde na andu 11 an instant healing na guoko kwa Ngai kuonekana thiini wao nikio Sunday turauga atiriri ni kuonoria tukonoria ni kweheria maroho mothe ni toheo nyumba kindu kia mbere wikaga ni kuhata gokeheria ki giko nigetha ukona kiambiriria kieru kuguo ri kiambiriria ri kia mweri wa kenda ri kirandita maini ukurikia ate mweri wa 6 baruthi kurabatara atiriri mwana akirikia form standard 8 ri ni kugukundita maini kiambiriria giake kia form 4 giguko kihana atia kana kia form 1 kana kiambiriria kia university ni kirategemea gikwambia atia thiini wa muturira wa mundu so kuguo kirabatarania muno ni uria mwana waku akurikia kigeranio ni uria mwana waku akurikireria mwaka uyu na nigetha kugia na kiambiriria kieru thiini wa muturira-ini waku ri ni kurategemea uria ukurikireria ningi nigetha wambiririe relationship njeru no ndinakiuga andu macenjagia andu ri ni kura depend atiriri kana ukirekia mundu ucio ri ni watinia soul tie na ni watua matua mega na marumu nigetha uhote guthii na mbere thiini wa muturire ekio Jesu augire undu uyu thiini wa Revelation augire atiriri thiini wa Revelation chapter 21 from verse 6 augire atiriri it is done the Alpha and Omega uguo ni kuga tena gikuyu augire it is done Alpha and Omega ati undu ucio no akinyanira kana no ahinga na ni kiambiriria na kirike kirikiro kuguo handu hothe hena kiambiriria ri ni kuri kirikiro na kuguo kirikiro kiondu niguo Biblia yuga atiriri ni kaba kirikiro kiondu gukira kiambiriria maundu-ini mothe mundu wa Ngai angikuhe kindu kia bata muno gutiramakania uria wathire America kiria makania ni uria ugacoka Kenya na rika mutumia uria mwathire guthika no mutia muthikire uria mukuitwo ni ndege ikamuiga Kakamega mutumia ucio athiite kumathie Saudi Arabia no gucoka gwake ri ma acoka mwimetate na githungu casket kana mwimetate acoka ithanduku-ini ndanarikia wega angikuhe kindu kia bata muno mane kurikia na kirathimo tondu kirathimo kiu ni gikuheaga kindu gigitagwo momentum ya kwambiriria rucio ri no hotani angikuhe kindu kibataraga Biblia yuga atiriri mimi Mungu nena mwisho wa jambo nikiwa mwanzo koguo Ngai aba kwaria ohoro wa kirikiro kia mundu agacoka akambania na mundu koguo baruthi angikuhe kindu agiriire kurora thiini wa muturire waku wothe kana mwiroreri witu kana muthikiriria witu angikuhe kindu kirabatarania ni uria urekagiriria gukira uria wambagia matuko makwa ma muthia kuria Kigoco FM niyo maditamainite haria ngoretwo nimo maditamainire na no nitukurora maundu macio tiga gutengera mbere ya ndorama thina wake thikuci ona ndamba kumathekerera tukiandika ugwati ndamba gutheka ndamenya ona nekio wona ndakire nie ndinatindania na inyui tondu
ngoda kuheana ngerekano yo no wakimegweta no ngukimiheana tondu uria warikirire niguo gwatega determine uria hana umuthi koguo kirikiro kia undu ni kiaga muno we kiambiriria na andu aingi matiroraga kirikiro maroraga kiambiriria no gwati wothe wa downfall ya any pastor, any bishop, any great man, any leader ne kiria mataroraga ona politician kiria gitumaga mage gucagurwo ni uria marikiriria to kiingira githurano kiria kingi kugo uria marikiriria nigo nditamainaga muno farothi kwina andu thaici tondu twi mweri imwe na ni turathi kuhoera andu aya nigetha makona mweri wa ukenda mwega kura nditamaini uria mararikiririe ogwo niguo gukurikirira mwaka ucio ungi na kugo tukeria ugwati wakwaga kurikira wagwika atia ugwati wakwaga kurikia wega ugwati wakwaga kurikia wega ni kurandita maini maundu matano maria turenda kwaria muthi maundu matano maria mari ugwati wakwaga kurikiriria wega na niho ndamba kwaraniria na muhunjia wothe kana muini kana politician kana mundu wothe ndonire kuria andu thaici taru mundu wetagwo Johoto tiwe kuria athire maira kama ndatu tiwe kuria athire mundu ungi wetagwo atia PK Kenneth tutiwe kuria athire mundu wetagwo DM DM no David Murathe tutiwe kuria athire mundu wetagwo Ngiru ni hindi ndio ni umira kwa Mudavadi tondu riu ri uria meciragia makurikiriria ri marikiririe no gwati ucio rugo ito this disease is a joke it's not a joke this disease is not a joke I don't know that no ega kumenya atiriri ugwati na ngikoe kindu bariwaga muno muturire-ini wakwa ni njiraga ecigo nderaga muthuri wetwa Maina wa Marirandi niko na mwambia maneno haya ndamwiraga atiriri he ugwati ndoraga ndingenda kurikiriria na mathire ndingenda kurikiriria na makesi ndingenda kurikiriria maundu matatu onake no igua oigire ndakenda kurigia tia na miaka 8 niguo athi magoti-ini na niguo athi magoti-ini kana niguo urariha gucaithia kuria wanacaithia andu tondu kuria andu marihagira ukuru-ini na he mundu wetagwo muthamaki wetagwo Washa muthamaki uyu ni akuire gikuo kioru muno na Ngai akiuga gukua na thiko tabunda Ngai atwita matuo maku ati ukurikiriria uru uthiko tabunda no thiko njira-ini koguo muthamaki wetagwo Asha athikirwo tabunda na ni Ngai wariri ciugo icio mundu ndarikiririe wega na ni ndoraga muno no ndikenie na ndore ngari njega no marigiririo tondu baruthi na mitambo ngwiciria ni mwahoria no ndureherithagia andu guku na kumahenia na kumakoni ndenda hau mutinie tondu no myambara ciakwa ikorwo baruthi anjirire baruthi anjirire atiri pasangaruya weri we menyagirire na mwira okay baruthi ni ajande menya nginya rimwe akangadia guthii utuku no riu ri hari andu mendaga baruthi ngokanga kwira atiriri ati Ngai ni anyonia kwanyu kwina nguru na yumiraga utuku na yehithaga hau mitwe-ini na mia ungitikia undu ucio wabagi kurio ni mutwe ngacoka ukahenia ati nguru kiria kiratuma urio ni mutwe muno ri ni nguru iyo tondu ukiragia mutwe maita matatu na Ngai ni auga atiriri urute ndegwa ya mieri 7 na ndegwa 7 na ndirahugi na ndutura yani ugatarirwo nginya ngorono ciothe 7 watarirwo ciothe 7 ri mundu ucio akaria wega agaikara wega akaruta gatambi family yake igakena family yake igatwara muturire mwega no matireka mathabu ma kurikiriria ugwati wa kurikiriria uru na niho ndoka kwira andu a Ngai maundu maigana ona baruthi twagiriire kurora na ngwiciria ngirora he maundu ngwandikite haha chapter 49 iye ciandikitwo uhoro wa kurikiriria wega chapter 49 iria wagirire mundu wa Ngai kurora tondu kirikiro kiondu ni kiega gukira kiambiriria na tondu ni tuoka mwitora riri muritaga mchangamari nona andu aria matarutite wira mari anini riu no nginya mageka turia kaundu gothe warugire tondu ni hari ugwati wa gwika atia akurekereria tondu ngikondo ambirie na kigutha ukarekereria na kigutha Ngai agoco na baruthi ahe ciugo atiriri tambo tuthomere na ihenya ni undu wa mahinda na ndi uguthoma chapter nyingi muno
umuthi na ti nyingi ngwenda tuthomere 2 Corinthians chapter 8 from verse 1. 2 Corinthians chapter 8 from verse 1. No tuthomere 2 Timothy. Andikai andu Ngai kamwe baruthi ahingurite mwandike ciugo ici 2 Corinthians chapter 8 from verse 1, 2 Timothy 4:7, Ephesians chapter 6 from verse 10, Ecclesiastes chapter 7 from verse 8, Philippians chapter 3 from verse 14, Luke chapter 14 from verse 30, 2 Corinthians chapter 8 from verse 1. 8:1. Na riri ario na aria ithe witu ni tukwenda mumenye uhoro wa wega wa Ngai uria heanite makanitha-ini ma Makedonia. Hindi iria andu acio mageririo na magerio maneneri gikeno kiao kinene na uthini wao mukiru ni ciatumire maingihirwo ni utana munene. Thiini wa unyihu wao naki tuthomere mwari wa 11 tutiguthoma yothe. Aya ino ni ngathomera Kurikia wira ucio riu kurikia wira ucio nigetha kio kianyu kia wendo wa gwika uguo kiiganane nigetha kirika. I wish kono thome iria ibuku-ini tigeno ya thimu yua ni undu ucio ri kirorei kurikiriria kwanyu. Tuthomere tu ino thoma tu Riuri kurikia wira ucio nigetha kio kianyu kia wendo wa gwika uguo kurikia wira ucio na wira ucio ambitie ni mundu wetagwo riri wetagwo Titus. Kurikiriria wira ucio nigetha kio kianyu kia wendo wa gwika uguo kiiganane na kurikia kwanyu kwa undu ucio kuringana na kiria muri nakio koguo baruthi Biblia iratwira ati ni undu ucio ri rekei kurigiriria kwanyu kuonekane ni tondu wa kurikiriria kana kuririria kurikia kwanyu tondu kiria andu matariri ni uhoti wa kurikiriria na andu matiendaga kuona ugwati uria ungimakora riria maremwo ni kurikiriria. Ungituthomera 2 Timothy mwari wa 4 from 7 yuga atiriri ni nduite mbara nene ya witikio na nindikitie ihenya riakwa riu ndorete kurikiriria. Baruthi tuthomera kiugo kiu tondu ungihota kunyita kiugo kiu na Gikuyu. Ati Timothy 2 Timothy chapter 4 from verse 7. 2 Timothy from chapter 4 from verse 7. Yeah. Ninduite mbara iria njega na ri ihenya riakwa rigakinya muthia ona ninduritie menyereire witikio na nindurite menyereire witikio wakwa maundu maigana ninduite mbara nene ya witikio nindikitie ihenya riakwa na ninumitie witikio. Hani Paulo akiariria kanitha wa atumaga mundu witagwo Timotheo na ugwati uria andu makoragwo naguo ndamagwetera scripture icio ciothe ndenda baruthi twaria uhoro wa maundu mana maria tukugweta na ihenya tondu guku ni gukura ndagika yothe na ngiaria maundu maya baruthi. Ugwati wa mbere ukoraga mundu nigetha arikiriria uru na age kurikiriria wega ni kindu gitagwo kuriganirwo. Baruthi angikoya ugwati wa maundu mothe na angikoya mundu wiraga mundu kiugo kiuru kava mundu gwete maritwa mothe no ndagakwire ohana ngiri tondu ngiri tengeragio ni nyamu itengeragio ni gikuo kiayo no gikariganirwo he gikuo kimikorete ikariganirwo na nikorona ngari teno ngari eno icicio cia na thutha ni cigana ni 1 2 3 4 5 ena icicio ici no kiambere no kimwe kiambere tugane side mirror no ane kindu etagwo atia etawete na yabere tiga waipa gicicio kiambere tugetaga atia windscreen no icicio cia thutha ciothe ri kwena ukina mirror etawete side mirror hena gaka gathiini hena gicicio gia thutha nigetha ndukanariganirwo haria umite. Baruthi angikoya ugwati munene wonekana miturire-ini ya andu he muthamaki kana andu me maguta maingi kana andu me nja wa bururi kana andu me guku Kenya kindu ugwati munene wa mbere ni kuriganirwo. Baruthi andu manariganirwo kuria maumite andu manariganirwo kirikaniro kiao na Ngai uria marikaniire matanauma Kenya uria marikaniire matanambia mwaka uria mambiriirie matanambia kuhikania.
Hewe boranyi ni ile barothi uranjira atiriri kiriganiro wendo-ini ni ugwati munene na turathi andu iki Dithemba-ini uramera ndamukira na mbete ino nigethe muririkanagie kiria giatumire munyitane andu kiria mariganagirwo ni mambia ngwataniro ya wendo ni mambia ngwataniro na Ngai ni mambia kwambiriria gutungatira Ngai kana mambia undu makarikiriria uru nginya andu aria manambia biashara barothi kwi mundu anambia biashara wega akarikiriria na mathire akarikiriria na maundu maritu akemena na akamena Ngai na akamena biashara kai ugioka Nairobi wonete supermarket cigana ninge muno ciambitie wega by the way ona kuria kundu gwetagwo riri haria mwiki ndoko uguo ri he supermarket twathia twamita Cashmart yathire ku Cashmart igerio kuba kana ndio nie kwandikitwo clean shelf irio kuo ngetagwo Rungai ngetagwo Rungai icio cirio kuo no supermarket twakorire nene ya Nakumatt na au na Tuskys imagine na Ukwara Jack and Jill ate nginya wakwa karatathi ga Nakumatt nigetha andu mamenye wauma Nairobi kana wewe mundu mutambure no na miaka-ini ya 2006-7 ona he ndage wa Jack and Jill Ukwara Tuskys Nakumatt nicio ciugaga nicio ciugaga umuthi kwina brand ingi makiremo ni gwika mathabu makurikiria wega na kwanja unamya manager wa Nakumatt no Tuskys kana wa Nakumatt we itire araitire kindu last year anga mathire mamugomera na no ndoka kumwira andu a Ngai angikuhe ugwati ni kuriganirwo ndukanariganirwo haria mwambania na Ngai andu ingi manehete me mbere ya Ngai makauga Ngai mwathani ungikadathima Ngai ndikariganirwo niwe baruthi tuthomere riri kiugo thiini wa Ecclesiastic chapter 5 verse 2 Ecclesiastic ni okoherethu muhunjia muhunjia no koherethu ithano kurutia mwari wa igiri uguo ri gwita muhunjia gonge gwita koherethu koherethu muhunjia wari mugi ugi wothe woimite kuri Ngai ni arigirwo ni maundu matatu koherethu cigana akiuga ona ni mana ithano kurutia mwari wa igiri ati matatu akesho akiuga ni mana au le matatu kamana haya tondu ucio ngiuga ati andu aria akuo o acio marikitie gukua ni makenaga gukira aria mari muoyo o acio mari muoyo ona riu no riri mundu uria mwega gukira acio eri ni uria utari muciare o ucio tonete uru uria wikagwo guku wathoma riri wathoma Kwerethu 4:2 ando kiu ne wathoma kihunjio gia kesha haya 5:2 iko cini watengera mbere ya maundu mothe haya tiga kuhiuha kwaria utambite gwiciria ndugetikiria ngoro yaku ihiuhe kwaria undu mbere ya Ngai ndugetikiria ngoro yaku kuhiuha kwaria undu mbere ya Ngai Ngai ari iguru nawe uri guku thi Ngai ari iguru nawe wi guku thi ni undu ucio nyihagia ciugo cia kanua gaku o ta uria mihango mingi itumaga mundu arote ri uguo no taguo mundu mukigu aingihagia miario hindi ria wehita mwihitwa hari Ngai he Ngai ndukanahũthĩrĩrie kũũhingia ni undu wendakenagio ni andu akigu na nikio Kenya kiaria hingagiai mwihitwa wa Jehova ndageke atia ni kaba kwaga kwihita gukira kwihita na kwaga kuhingia mwihitwa ageka atia arikia gwika ndukareke kanua gaku gatume getikire wihie ndukanoigire mbere ya mutumwa wa hekaru atiriri ndukanauge mbere ya mutungatiri atiri mwihitwa wakwa ndehetie na mahitia undu uria ndaprejete kana undu uria ndaugite mbere ya Ngai ndaugite na mahitia niki kingituma urakarie Ngai na uge waku niki kingituma urakarie Ngai na ciugo ciria ogire nake athukie wira wa moko maku tuhingure thiini wa Thaburi 50 kurutia mwari wa 22 Thaburi 50:22
nigetha tuone ugwati wa kuriganirwo tondu andu aingi twanariganirwo na ucio niguo ugwati wa kurekereria uru na ndihoya ria ngoro yakwa Ngai atikire turekererie mweri wa 8 no hotani nigetha nigetha tuomboke mweri wa 9 na nigetha irathimo cia Ngai ciukinyire mwicuranagiei uhoro uyu andu a Ngai inyuĩ mũriganagĩrwo nĩ Ngai niguo ndukamutambure nigetha ndakamutambure na hage mundu wa kumuteithura mundu uria urutaga igongona ria gucokia ngatho ni atiaga mundu wothe urutaga igongona ria gucokia ngatho ni atiaga na akahariria njira nigetha ndimuone ndimuonie njira ya ihonokero koguo thikiriria inyuĩ mothe mũriganagĩrwo nĩ Jehova na ndio turauga ugwati wa kuriganĩrwo kana ugwati wa kurekereria uru twaria kindu kia mbere mundu wa Ngai ni kuriganĩrwo ndukanariganĩrwo nĩ ciugo iria mwarĩkanĩire na Ngai ndukanariganĩrwo nĩ mĩario ĩrĩa warekereirie mbere ya Ngai ndukanariganĩrwo nĩ mwĩhĩtwa wetire mbere ya Ngai ndukanariganĩrwo nĩ ciĩranĩro weranĩire mbere ya Ngai baruthi Ngai areka atĩrĩ nginya kũrĩ ahunjia mũhunjia mambanĩrĩirie na Ngai no thingu no theru na makĩambanĩrĩirie na Ngai na mwĩhĩtwa no athia akariganĩrwo nĩ mwĩhĩtwa wao na Ngai he kindu kimwe ingikwira na muthuri ucio witagwo Maina ni atumire ndire muthenya umwe okete akanjira pastor Ngaruia ni no ngurutire woira ati gatagate kando the dano na we muhonoku no ekio kiria njiri atiriri ni nguikitie kabiro na njira ciothe tondu mundu uri ungikurutira woira baruthi ni murata waku no ngiuga mundu ni muhonoku kati muhonoku we ndungitwira kana we muhonoku ndungitwira we muthingu tondu ni ngwikira kiremba kana njikire thuti kana njikire tai kana njikire kora na baruthi uga pastor Ngaruia mundu ni muhonoku no ye mundu murata wa mundu kana Ngai kana ngoma no makurutire woira na ndio ndoka kwira mundu wa Ngai ati ugwati munene uria wonekaga mundu akirekereria uru ni kuriganirwo baruthi nona project ino ya thutha kongigakinya ni tugoka ati twambiriire na Ngai mucoka mumirikiri Nairobi wajita si tulienda na tukadedicate na hiyo mambo tulimaliza hiyo mambo tulimaliza mundu onjerire rucini tukima ndagaini na ajira atiriri Pastor Ngaruia ndiakonire Wednesday no akorwo kure murimo ndamwira oye I was like this and this and this anje umenye nyumba ya Nyandarua irenda guthi kuhingurwo no ni turenda tukamuona kuu no karirikana ciugo iria waugeire hau githuki-ini ati ni ugacoka gucokia ngatho ndamwira ingiko itari kuo ajira uririkane niwe waugire mbere ya media ati ni ugacoka gucokia ngatho mwaka ucio warikana ngiaheana grace ndamwira atiriri ni ndiharirikana na ndikuriganirwo no ni kuri mitugo ya gucokeria Ngai ngatho ni kuri kindu gitagwo gratitude na ni kuri kindu gitagwo thanksgiving. These are two different things na ni ndoka gukwira mundu wa Ngai ndukanariganirwo tondu kiria ugwati munene ni wa kuriganirwo baruthi atuthomera Ecclesiastic kana Koheretho 5 auga ndukanahiũhe kwaria ciugo tondu andu aingi manerera Ngai mwĩhĩtwa baruthi ni andu igana merire Ngai ingĩkaingĩra ndege na rĩu baruthi uthiata ndege tari matatu ati nginya nĩ tũgũtigaga gũkũ we wĩ kwa Jumbo mwamenyekanie kwa Jumbo na kwanyu gũtingĩerirwo he mũndũ ũngĩkaingĩra ndege baruthi arugama hau gathũngũri-inĩ kawa kauga ndege wathi ũtũme marũa nĩ ainagĩra ndege kĩhetũka hau no rĩu ngwĩciria tigiti ona rĩu anga ũtigaga wekĩra tigiti ndio kana ũririkanaga he hĩndĩ ndĩratete kĩrĩa ndĩa mbere nĩguo mũndũ oimaga naguo mũthĩ ũtigaga wahangĩra gĩtĩ-inĩ ũtigaga wawĩkĩra gĩtĩ-inĩ woka tene rĩ woyaga selfie no ũmũthĩ nginya ũkehũra na tigiti ũcio ũkehũra tigiti ũnyitĩte ũũ nuri uri Ngai ni aguringĩire kĩama na nĩ ndĩra mũndũ wa Ngai nĩ mĩhĩtwa igana waririe we mbere ya Ngai no kĩriganĩrwo tondu ũyũ nĩguo ũgwati wa kũrekereria ũru nĩ ciugo igana werire Ngai mweri wa 8 mweri ũyũ wa 8 nĩ twaugire wena ũru nĩ kwa andũ aingĩ manakua andũ anene na nini no twarĩkia kũtũrĩkania tũkĩriganĩrwo baruthi angĩkohe ũgwati nĩ kũriganĩrwo nĩ kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai kana irekanĩro ciaku na Jehova we mathaa gũkũ mateng'erire mwathani Ngai agocwo kendeng'ere tondu ngũhetwo nginya thaa 10 andũ ũrĩa ũngenagia thikũ ici ona nĩwe ũroraga thaa he hĩndĩ ĩrĩa akũroragĩra ndoragĩra nĩwe wĩna kesha ndĩna kesha
Kugu ya gutigano ati. Mundu wa Ngai taririkana uria werire Ngai. Kuri andu merire Ngai ya ungikae plot ndenyitire na moko makwa. He mutumia makirie twe kuri arunda kaewa. Akiuga ona agiuka when near frustrated kwa jaru tie testimony. I frustrated my daughter ndakana gore plot cia mikora. No ndenyitire taito guo. Nginya mutumia ucio Ngai aromurathimo maito ucio. Na Ngai amwike maundu mega. Nake muiritu wake akihitha mamu wao akireha mugunda. Nä twagä kwä Ngai na nä kä o njåkire å må thä nä kwä Ngai nä ndakwä rire tå kä ndendikätie thä inä wa rä two rä a Jesu. Å ndå wa kerä barothi kana må thikä rä ria witå tå tingä riganä rwo gå coka haha tå tingä riganä rwo nä gå coka haha tondå gwati wa andå aingä ma nä kå riganä rwo ta morie nä atä merire Ngai mweri wenana ta merie å rä a merire Ngai Januari ta mwerie å rä erire Ngai to tangä he må ndå rä u nginya macati thimå-inä na no gå tetia Ngai andå a mbere Ngai mwathani nä thengio ona nä ariganä irwo ucio mugiite ariganä gå cokia ngatho amugiä te tondå nä ariganä irwo nä gå cokia ngatho yani kä må ndå no mbeca kä rarä handå ha Ngai arä blame Satan. Don't blame Satan, blame yourself. Bravo, Diego Gedia. Ndio kima kinyaga hau. Blame Satan. Makabi ko blame Satan. Andu makagia tiriri. Mundu akaria matumbe ma boiro. Akaria boco. Akaria noe. Agacoka agakora cabaci na nyama. Agacoka akario ni ndakabi kuharwo. Abi kuharwo akabi kuga ni ngoma kana wagire mitugo ya kuria. Tondu kanua kaumaga ngoma ndekwenda gathie kesha ati ngoma ndakwenda kuri andu mauga ati ni kwaura ngoma ndakwenda gathie kesha na kuri andu maugaga ati kire kimakagia atiriri andu othe ona kungiura ni mathia mawira no kungituika ni kwaura mauga atore tauga atwe cukuru twahoyaga kura rucini ndugathi cukuru no ru ni ndio menyaga githomo niki githomo ni thuruari hindi tumenyaga githomo ni thuruari andu tha ici ni atia werire Ngai uri wakire guo kuona guoko kwa Ngai uri wakire guo kauga ati o Ngai eka ni Ngai ati guko ni guoko kwa Ngai ati guko giki ni kiara kia Ngai ndoka gucokia ngatho he mutumia urokire gucokia ngatho ire gwitu kanitha-ini na ni Ngai uramurikanira after many years ukire guo wone ti shoka kana ti hinya kugura plot kwa Maryland ti ohoti kana hinya ndathio o uria wandathiire magioka kwi Pastor Garoia makiuga Pastor Garoia no na mathina ma Asia ungura kuria na mathina ma Asia ana ningeja gaso aro gira ndikanariga no mathina ma Asia ni uri wakire guo kera Ngai ni ndahicire ndege baruthi hari mwendathire ko ya bishop to no wandathire horo wa guthi na ndege na ngimwira ndoka gucokia ngatho ni tondu wa kuhaica ndege maita matatu kirumaniririo tondu Nyandarua gutire kiwanja kia ndege wita ndaiguire mwambi gutucambia marauga ati welcome to the county of Mawaru but gira Ngai ni thengio tari tari nginya tauni yayo hasa itagwo Nyandarua town Uraigua Nyandarua town Senator Medora njire tucokete gucambia Nyandarua town Nairobi town Murang'a town Kiambu town no Nyandarua gutire Nyandarua town niko riga bana ingiuka na ale kucindwa Nyandarua town ni ngwambi gwaka Nyandarua town na kanyamũ karia gothe gwaka Nyandarua ngugeta Nyandarua welcome to Nyandarua town nginya wona wabici ya gavana cia thamberio kuo tũrũririo kwanja nĩ tũrahingũrĩirwo igoti inene tũrũririo rĩu rona iringa tũracokirie igoti rĩa Nyandarua tũratũrĩ tũtarĩ igoti tũratwarirwo Karau na nĩ thengio Kindiki hano ndauga atĩrĩ baruthi nĩ andũ aigana merĩire Ngai maũndũ mothe atĩ Ngai ingĩona mũndũ ũngĩ njũria ingĩona mũndũ ũngĩ nje I'm smart ingĩona mũndũ ũngĩ ngatia niĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho nginya nĩ andũ aya amenyithie andũ aya online ngera Ngai nĩ thengio nĩ kũndũ ngithanie nao ndimoĩ no mananduĩkĩra kĩrathimo wanatũma manduĩkĩre kĩrathimo Ngai tuĩka kĩrathimo no nĩ ũririkana nĩ ndirikana heka mũkanda wa tũnyitithirie nĩ last year mũico wa mwaka ucio rathirire yakanya mwatunyitithirie na Satan nĩ mũkĩgubio na tũrĩa tũtikamũburemu he mũndũ wohorire gakwa I blame Satan baruthi yakwe kuingira kahe mũndũ nake nderĩire hihi I blame Satan Agora mama na koria ka mukanda ngirigwo atiriri kwanja riu
Kada ando agira hurire thimu kinjira atiriri. Tumetafuta tumechoka. Tumetafuta nini? Unajua tulifunga hapa. Kai wathi. And the guy was so innocent kinya tianaga dia rwende munageni. Ya konaga na munageni. Wajire ko tanya ile ngoma rwimbo ruria rwa mukurino ruria murata witu nae. Arauga ngoma nyakanga. Mutahureko. Ngegwire. Gucie kaundu ariganirwo. Ni unginjika wega ndiriganagirwo. Ne ndakwira baruthi. Ugwati. Negwa. Abai tutige ku blame ngoma. Ririkana he kiundu wereire Ngai. Na ndigithorikireria wega mweri wa wenana. Nigithokona power ya kwambia mweri uyu wa kenda. Mundu wa Ngai ni kuri ngatho ni kari kaundu weranire na Ngai. Ni kuri kiriko warikanire na Ngai. He undu herire Jehova. Faruthi uri wakire uguo kera Ngai mwathani ni thengio. Ati ndatua nini uyu ndaica ndege. Ndakinya kore tukora borithi ciothe citumenyaga turutaga wira kwa borithi. Ni twagirire kora Ngai ni thengio. Ni tondu wa matha undu wa keri ni kwaga gukurana mahinda. Faruthi andu aingi managa gukurana mahinda. Marathi gucokeria Ngai ngatho makihita mwihito ungi. Na gutiri undu wiruo. Ta kwaga gukurana mahinda. Gutiri undu wiruo. Ta wa kwaga gukurana mahinda. Angikoya ugwati munene wa kurikia uru. Faruthi ni kwaga gukurana mahinda. Uria heshimiwa. Ema. Toria maheshimiwa. Ukona mundu ena chance njega. Ya gutweka kinya gavana wa Murang'a. Mama make ohereria timu itoimiraga. Akaga kumenya gukurana mahinda. Agakobobanira nayo. O hindire biu ina chance njega. Akoro kure ndo magahota kuhunjia topic iyo ya kwa gukurana mahinda. Ya politician. Kwekora mundu wa igweta oro basade ni ariganira. Ni undu wa a single mistake ya kwa gukurana mahinda. Bibiu andu kana riganirwo. Ni hinda ria gwika wega. Angikoya kindu mundu ekaga ni kuriganirwo mahinda. Faruthi kuri andu maria ikeno mariganirwo ni kwahikagwo. Mariganirwo ni kwahikanagio. Mariganirwo miturire yao. Marokire kuria rice when the time is too late. Na ndio ndakwira ugwati waku mundu wa Ngai. Ni riria ukariganirwo. Ni riria ukaraga kwimenya ihinda ria gwika wega. Mundu wa Ngai tondu wa mathaa ni nguteng'eri ndatigia ndagika ithatu. Gukurana mahinda na gukurana na mia heidi mundirie mugunda gikuria runda kaewa. He mundu keheana rugano rwa gitengera. He muthuri wetagwo Maina wa Marirandi. Ayokaga ahetoka haria gitengera hanini ri. Akinya haria akona tari wa muhingicire mwendi mugunda. Akaigua ndahwa. Akaigua ndahwa. Athire kwendia migunda akienderia andu mwendagia 1.k. Twendagia 1.5. 1.5. Within 6 months kana 8 months mugunda ucio no arugite milioni cigana? 5. Thie gitengera 100 meters kuma bara. 100 meter akiendia mugunda 1.5. Bora pesa sifa sana. Amen. No riu ageraga ho akauga haria nini ndendagia. Na haruma milioni cigana? Ithano. Aria magurire mundu taroria Penny na Benjamin. Ari muguri wa hau. Agurire na kanua. Agurire na kanua. Ari ki Weega ni muikari wa gitengera. Uri hakoroga kuga atiri aya andu ndari mire gukurana mahinda. Na no ndakwira mundu wa Ngai ugwati wa kurikiriria uru. Mane kwaga gukurana mahinda. Menyaga ihinda ria kwihaka. Menyaga ihinda ria kwihanda. Menyaga ihinda ria kwirugamia. Muthuri uria tukire na kana ngari anjuria atiriri ati ritwa riri ni ri haria mbere ya marereni niguo anjuria inde tukima. Ajira atiriri we handu mundu witwa wake petrol station njega na kanyamu ka matunda na kanyamu ndauga atiriri aria magurire barabara-ini ri ni mamenyire gukurana mahinda. Tondu then 2 years to come he kindu makerira tondu he mundu kerira kauga ati I wish I knew. Faruthi ndukana riganirwo ni mahinda ma Ngai. Na ndukanahe mundu wa Ngai gucererwo ni mahinda. Biblia yuga thini wa First Chronicles, the Second Chronicles. Yuga muhana ciana cia Isakaru. They know how to divine the time and
time and season na ngikoya ugwati wa kurikiria uru ni kwaga gukurana mahinda menye ihinda ria gwika wega Faruthi tatuthomere riri Galatians chapter 6:7 Galatians 6:7 Galatians 6:7 Agalatia 6 mugwanja kwaga gukurana mahinda 6:7 yeah andu Ngai menya gukurana mahinda nigetha ukarikiriria wega menya gukurana matuko Daudi arerire Ngai thiini wa Psalms no kinya hu tuthomere mutikahenio Ngai ndanginyururio kiria mundu ahanda no kio gethaga thiĩ na mbere mundu uri handaga maundu ma gukenia meririria ma mwiri ri ucio akagetha kwanangika kuria kumanaga na maundu macio no uri handaga maundu ma gukenia roho ri ucio akagetha muoyo wa tene na tene uria umanaga na roho rekereria Ningĩ tutikanogio nĩ gwĩka wega nĩ gukorwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa kinya nĩ tukagetha magetha twaga gukua ngoro mwaga gwĩka atĩa kwa ngoro reke twambi kiugo kĩu na thutha mbere kĩamba gũtwĩra atĩrĩrĩ atĩ Ngai ndanyũrũragio kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩkĩo akagetha no ũgĩũka kũrĩkĩrĩria uga atĩrĩrĩ nawe ndũkaremwo ndũkanogio nĩ gwĩka wega tondũ ihinda rĩaku rĩa kinya rĩa kũririkanwo nĩ Ngai Kugo kule ndo monaga atiri ihinda riri wakati mwingi nitafanya Ege ningerutira ege ningeka undu morani akaremwo ni gukurana ihinda ria gwika wega mbeca itituraga mundu wa Ngai uthaka nduturaga mundu wa Ngai wethe nduturaga andu a Ngai ndika ni thire kuhura mundu ungi mbica muthurire wa kuria marindi auga ati no amuruta nderu cina mbui ndari gwatiriri ndamurute mukuru wa murute mukuru gutuma Mr Maina athie amwariria tige kuhingika no ru Mr Maina agikora ni athie no riu ri no ega gukora na atiriri he mahinda eriri nduri wakora mundu muthuri wako gwite tumita mwagarika aga mwagarika tondu acera na imwana no ena miaka mingi tondu ni aremirwo ni gukurana ihinda mundu wa Ngai ndoka gugutigira ciugo ici tukiambiriria mweri wa kenda kwi mweri imwe ndokae kuheneka thiini wa muturire-ini waku uthaka nduturaga na Faruthi aranjirire niki aranjirire ni uimbo niki aranjira ni uimbo kero ni uimbo ni Faruthi aranjira kero ni uimbo muthenya umwe nikihuhukaga na mundu wa Ngai riri ucio ni uthiraga turari na shosho wa miaka wa 5 wa kero rara ni umuthi thaa 2 cia tuko na kwihinde ari miji ndahutikaga umuthi ria muria shosho ndia ndogia na miaka Ngai ikuhe miaka bijanjira ndia ndathi kucigana ona ndarenda matuko te miaka 5 kai hakite Ngai naki niguo anjuririe we arenda guthie na hindi ya kwanja anjira oirwo guo akigirirwo kiande ni uri ari muthaka ndangetigikire mundu wa Ngai ndoka guguthaitha tondu wa mbere ndiga gu compromise in gospel na ungikona ngiura nyandikira message ujire Pastor Garuya ni urogoma by the way ni nyendete kuribiuku njira Pastor Garuya no ndoka gukwira no ni muthuri uretagwo Mr Maina kwi hindi arugaga thigenge cigana inya riu mwire aruge tiga thigenge inya mwire aruge giti giki kia plastic ituva riu gakeheria kavate matha agikeheria thaa icio ngimwira ekire kiratu kia ndira nene ndendaga kiratu kia ndira nene no ndetagwo mwanake ahuraga githaka nginya tari iratu tondu wauga kiu kero ni uimbo ni Faruthi wauga aro oranjeria muthenya umwe ngwire atiriri uthaka nduturaga mwari wa ithe witu wera nduturaga maundu macio tuonaga matituraga na kugo ni wega Ngai aguteithie gukurana mahinda mundu wa Ngai na Biblia atwira atiriri ndukanogio ni gwika wega tondu tatuthomera kiugo kiu kia mwico ndukanogio ni gwika wega tondu waki andu Ngai ohoro wa gwika wega nduturaga ohoro wa kurathimana nduturaga miaka mingi nduturaga Akibishop ajirie muthenya umwe kwi ndi athondekaga kesha wiki ngima na ru athondekaga o imwe mwico wa mweri tondu ona turi andu a Ngai ona grace ndituraga menya kwihinga menya kuhoya
nigetha ukarikiria wega. Invest thĩinĩ wa mahoya, invest thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Biblia yuga cast your bread into the many waters. Ta njĩra Ngai agĩkwĩra ũikie mũgate waku wa mbofuru thĩinĩ wa maĩ maingĩ, na Ngai yau nĩ warakwĩra atĩ nĩ ũkawona matukũ maingĩ. Tungata rĩu wĩna hinya, wĩheana hĩndĩ ĩno wĩna hinya, rutĩra Ngai hĩndĩ ĩno wĩna wĩra, nĩgetha rĩrĩa ũtagakorwo wĩra ta cũcũ ũcio, indo ciaku nĩ igagũtetera na nĩ ũkarĩkĩrĩria wega wĩna ũgima wa mwĩrĩ na wĩna thayũ na ũhotani mũingĩ wa Ngai. Tũthomere. Mutikanahenio Ngai ndanyũrũragio. Mutikanahenio Ngai ndanyũrũragio. Kiria mundu ahandaga no kĩrĩa. Kiria gĩothe mundu ahandaga nĩkĩo kagetha. Mundu ahandaga maundu ma gũkenia merirĩria ma mwĩrĩ ũcio. Wahanda maundu ma gũkenia mwĩrĩ ũyũ rĩ, ũcio akagetha kwanangĩka kũrĩa kumanaga na maundu macio. Ũkagetha kwanangĩka kũrĩa kumanaga na maundu. No ũrĩa ahandaga maundu ma gũkenia roho rĩ. No ũrĩa ahandaga maundu ma gũkenia roho. Ũcio akagetha muoyo wa tene na tene ũrĩa umanaga na roho. Ũcio akagaya muoyo wa tene na tene ũrĩa umanaga na roho. Ningĩ tũtikanogio nĩ gwĩka wega. Ningĩ tũtikanogio nĩ gwĩka wega. Nĩgũkorwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa kinya. Nĩgũtuĩka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru. Koguo baruthi nĩ kũrĩ rĩrĩ, ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩaku rĩa kũrathimwo. Ũtugi ũrĩa wanatugana naguo, ũheani ũrĩa wanaheana, maũndũ marĩa waneka rĩ, nĩ kũrĩ ihinda rĩamo rĩa kũririkanwo nĩ Ngai. Rĩu rĩ, maũndũ mangĩ Ngai aregaga gũgũcokeria, agakũririkana matukũ-inĩ ma ũkũrũ. Ndũkanarĩre, ndũkanacae, ndũkanarware mĩrimũ ya gũtũma wĩikare na ruo. Ũtungata ũrĩa watungatire wĩ mũnini, ũgũtugana kũrĩa watuganire, kũheana kũrĩa waheanire, wega wekire, ũkaririkanwo matukũ marĩa mona. Morie na Mrembo. Baruthi Ruga ndina menyita. Ino haru barwa Mark Muga. Mark Muga. Na mahe example ni uria ni Queen Esther. Kucina thika nyimbo cia Alikiba. Wewe ruguru tirigete muno ona chiande junior ruwe. Wina gwate. Kilika kukia Queen Esther chia. Nyimbo ici cia kuhidio Mark Muga. Na Mrembo icio. Ngai aratuiguira. Koguo ri ihinda baruthi nĩ wega gũkũrana mahinda. Hĩndĩ ĩyo wĩna time ĩko ũndũ ũcio ũrona mwega. Hĩndĩ ĩyo wĩna time ya gũtungata, hĩndĩ ĩyo wĩna time ya kũrutĩra mbere ya Ngai, hĩndĩ ĩyo wĩna time ya gũthiĩ kesha, tondũ matukũ-inĩ ma ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ. Na kugu nĩgetha ũkarĩkĩrĩria wega ũgwati wa kũrĩkĩrĩria ũru. Mũthuri ũmwe arekire ciugo ici, aratiga mũtumia wake galgano na mathaa ndero ndirikana mathaa mũrathimwo nĩ Ngai na Ngai amwĩka wega. Menyai kũrĩkĩrĩria wega, tondu ona ũrĩa ũtiritaga mũthuri waku kana famĩlĩ yaku nĩ kwa depend mĩaka-inĩ ya ũkũrũ, na ũrĩa ũtiritaga ciana ciaku matukũ ma ũkũrũ nĩ makaririkana. Baruthi ici ingĩ tondũ ndona mathaa nĩ mathirĩka, reke ndisquote tu nĩgetha andũ a Ngai manyite macio mangĩ nĩ tũkarĩkia next week. Koguo cina gĩtĩo kwĩ Ngai nĩgetha ndigĩre andũ aya ciugo ici nĩgetha Ngai witũ amarathime. Koguo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũmenyera maundu kuri andu bamenyerire maundu. Menya ndukamenyere Ngai, ndukamenyere mehia, ndukamenyere kaundu nigagakunina nigagatuma urikiriria uru. Undu wa muico kwaga uhoti wa kwambiriria. Nanyita kwaga uhoti wa kwambiriria, tondu andu aingi kiria magaga uhoti wa kwambiriria ni uria marikiriria. Koguo no nginya wethe uhoti wa kwambiriria, na nikio ira ungratwiria muthenya wa ira ri twari na ihinda ria gucokeria Ngai ngatho, gutia Ngai na kumwambararia na kumugoca, nigetha tukiingira mweri ona nikio hwaĩ utuku turetereire nginya thaa thita ikinye nigetha twaririe mweri wa kenda. Tondu andu aingi ruo rwa mutumia ni kwaga hinya wa guciara. Angĩkũhe kĩeha mũtumia akoragwo nakĩo, ndendaga kũmenya kana aratwarwo na hurumbarũ kana na mũithikiri kana magũrũ, no kĩrĩa mũtumia arĩraga mũno nĩ ũhoti wa kuohoka nĩgetha arere mwana nĩgetha akahota kuoha ndengĩ. Na koguo kĩndũ mũndũ wa Ngai angĩroragia kana mũndũ wa Ngai ndauga ũndũ wa mbere ũgwati nĩ kũriganĩrwo, ũndũ wa kerĩ nĩ kwaga gũkũrana mahinda, ũndũ wa gatatũ nĩ kũmenyera maũndũ, ũndũ wa kana nĩ kwaga ũhoti wa kwambĩrĩria. Mundu wa Ngai ndiũĩ Jesu angĩũka ũmũthĩ ũngĩthiĩ kũ? Ndiũĩ Jesu angĩcoka ndagĩka ta ĩno rĩ ũngĩrora nakũ? Tondu aingĩ aitũ nĩ twamenyerire maũndũ baruthi, twamenyerire tumehia tũgĩtwĩta tabia mbaya,
tugetha supportive document thĩinĩ wa Bible ĩgĩtũhe supportive document rĩu tukimenyera kuri andu mamenyerire kuri indo cia Ngai makiria gicunjĩ gĩa 10 mehothi kĩ muthenya ũrĩa magakaĩra Ngai tondu nĩguo watuthomera thĩinĩ wa Psalms 50 kuruta mweri wa 22 ati thikĩrĩria inyuĩ muriganagĩrwo nĩ Jehova ndagokia mũtamburange kwage mũndũ ũkũmũhonokia anago kauga arĩa manjokagĩre ngatho nĩ kũndĩa mandĩaga naguo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwaga ũhoti wa kwambĩrĩria kĩrĩa wagĩrĩire gwĩka ũndũ wothe kũrĩkĩrĩria kũndũ nĩkuo gũtũmaga gũkũhe kĩambĩrĩria ũrĩa warĩkĩrĩria angĩkorwo warĩkĩrĩria na ngatho na kwambararia Ngai na gũcokeria Jehova ngatho na kũmũnenehia kũu nĩkuo gũkũheaga ũhoti wa kwambĩrĩria another journey ngari ĩno ũngĩmĩrũgamia kĩrĩa kĩngĩmĩteithia nĩ ũhoti ũrĩa wĩ thĩinĩ wa injini ĩhote gũthiĩ na mbere na icio nĩcio ciugo ngũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ kũndũ gwĩtagwo Mchangamari kana Bethlehem nĩ wega kũrĩkĩrĩria wega nĩ wega kũririkana ciugo iria wereire Ngai na nĩ wega gũkũrana mahinda na nĩ wega kwaga kũmenyera na nĩ wega kũgĩa na ũhoti wa kwambĩrĩria rĩngĩ nĩgetha Ngai akũhotanĩre na gwĩka maũndũ mega menyerera mũno mũndũ wa Ngai menyerera irigithathi rĩaku na kĩrĩa kĩngĩgũteithia nĩ kũraga kũriganĩrwo nĩ harĩa Ngai akũrutĩte Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega na atongie ngoro yaku reke tũhoe nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũkũrathima na ũrĩkĩrĩrie wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gatũrũme ka ũthingu mũthamaki wa riri wa gũtĩo kũgocwo na kwambarario nĩwe we Ngai waragia wĩikarĩire kũrĩa igũrũ namo magũrũ maku Jehova magakinya gũkũ thĩ we ũtauragia mbura Jehova nĩgetha wĩnyotore ũtaragia riũa nĩgetha wĩmũrĩkĩre Jehova we nĩwe ugaga Jehova waragia kĩrĩkĩro ũrũngie kĩambĩrĩria tondũ we Ngai nĩ ũtĩte kĩrĩkĩro kĩũndũ gũkĩra kĩambĩrĩria gatũrũme ka ũthingu ndagũthaitha mũthamaki wa riri teithia andũ aya aku Jehova how to finish well how to finish strong my God aingĩ manarĩkia mĩtũrĩre na ruo aingĩ manarĩkia mĩtũrĩre na maithori angĩ manarĩkia na mathirĩ angĩ manarĩkia na kĩeha angĩ manarĩkia na gĩconoko nĩ igana mambĩrĩirie na kĩhiko nĩ gĩathire nĩ igana mambĩrĩirie na mawĩra na thaa ici nĩ kwandĩkwo mandĩkĩtwo nĩ ingĩ mambĩrĩirie na hinya mũingĩ na rĩu nĩ mahotekire Ngai tũigĩnyeria tha ciaku maririkane Ngai maririkane gatũrũme ka ũthingu maririkane ũmeroherie hinya maririkane ũmateithie kũrĩkĩrĩria wega Jehova nĩ ingĩ twagĩire mwĩhĩtwa nawe atĩ Ngai tũngĩkona mweri wenana nĩ tũgagũtĩa na tũgũcokeria ngatho ũngĩkarathima wĩra wa moko maitũ nĩ tũgagũtĩa na tũkũnenehie ũngĩkagitĩra ciana citũ ihinge cukuru Mwathani nĩ tũgagũcokeria ngatho tũtinaririkana gũgũcokeria ngatho tũramacokirie cukuru Mwathani Ngai na ũhoti wa mbeca citũ na icoka citũ Ngai na kũgĩa na ũhoti wa kũmacokia cukuru tũrariganĩrwo nĩ gũkwĩra nĩ thengio Mwathani ũmũthĩ tũiguĩre tha Jehova na nĩ twakwĩra nĩ thengio ririkana ciana citũ iria ingĩrire macukuru Mwathani Ngai ndũgatũrie rĩhia rĩrĩ nĩ twakwĩra nĩ thengio nĩgetha ũmahe hinya wa kwambia wega nĩgetha ũmahe hinya wa ũhoti wa kwambĩrĩria wega Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ aingĩ twamwĩrie Ngai ũngĩtũrehe Kenya hĩndĩ ĩno Mwathani hĩndĩ ĩno mweri wenana no tũcokie bũrũri wa na kũu nĩ tũgagũcokeria ngatho angĩ nĩ twakwĩrire tũngĩgoka Kenya nĩ tũgoka kĩgongona-inĩ gĩaku gũkwĩra nĩ thengio na gũkwambararia na nĩ tondũ wa shughuli na maũndũ ma thĩ na mĩbango itũ na maũndũ marĩa twabangĩte tũkĩremwo nĩ gũkwĩra nĩ thengio tũkĩremwo nĩ gũgũcokeria ngatho tũkĩremwo nĩ gũkwambararia Mwathani tũiguĩre tha gatũrũme ka ũthingu nĩkĩo tuoka mũgũnda ũyũ na nĩkĩo tuoka gũkũ
Jehova gukwira ni thengio ni gukwambararia na gukunenehia gaturume ka uthingu ni ndokire tiri-ini uyu na tukiudedicate Mwathani na tukiuga Jehova ni tugacoka gukwira ni thengio gukwira ni wega amukira riri na gitio amukira ugoci wothe ni tondu Ngai ni wagiriire ona gutwe mweri wa kenda ri ti hinya kana hoti Ngai ni twaingira ihingo-ini cia mweri wa kenda uria mutumia arigithaga mwana ni twaingira na ngatho amukira ugoci Ngai amukira gitio giothe amukira riri wothe amukira gwekererwo amukira gutio niwe Ngai Jehova tutikwambia mweri wa kenda tutari nawe Jehova igongona riri twarogamia mbere yaku igongona riri twaruta ni tondu wa mweri wa kenda ndukaunithie nda citu Ngai ndukaunithie biashara citu ndukaunithie destiny citu mutumia anakuua nda Jehova akainuka na tauro ndaguthaitha Mwathani mweri uyu wa kenda tutikuinuka na tauro ni tondu wa kuriganwo ni gukwira ni wega ni twakwambarari na twagunenehia na twagucokeria ngatho mweri uyu wothe twawiga kuri we tondu ni watumite tuwone na rio ritwa riaku riambarario na ritio riini wa ritwa riaku itheru Mwathani Jehova kuri wa andu aheire relationship na Mwathani andu amugucokeria ngatho ni gugutetia Mwathani Jehova ndaguthaitha maririkane o mwe witu Mwathani ndagutia ndagucokeria ngatho ona ni tondu witu Mwathani gutuhe kiambiriria mwisho wa mweri wa 8 na riu ni watuhe kiambiriria kia mweri wa kenda ni twakwira ni thengio ona kanitha wagitengera Jehova ni twakwira utio na ugoco unenehio tondu ni wagiriire ritwa riaku riambarario ritwa riaku rinenehe na ritwa riaku ritugire sande ni twari na igongona ria gukwira ni wega ni hario tukinyitie ni hario turutite ni mbaro turwiriire hamwe na eroreria yaitu Jehova ni twakwirire tore we Ngai na ritwa riaku ritureritiitwo ti hinya kana hoti witu Jehova ria manariganirwo ni gugucokeria ngatho uga Jehova ni kumatambura matamburaga ndugatambure miturire yitu ndugatambure mawira maitu ndugatambure mohiki maitu na ciana citu na githomo gia ciana citu ringwo ni tha na wigocirie tondu witagwo Ngai utio na ugoco na wambarario naguo mweri uyu wa kenda witike Ngai hamwe na andu ake you are Alpha and Omega God Emmanuel ni thengio Jehova ni tondu wa Bethlehemu ni twagutia na twakunenehia na ni wega-ini waku Ngai na wa Mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nikio twawe na twacokia ngatho. Amen. Amen. And amen. And amen. Wow, thank you so much. God bless you so much. Madama ithu kwa jana ikomene maratodi. Haya, mundu ungira gutuma offering yake thiini wa kihunjio kitwari kia kuhunjia namba ya mutungatiri iri hau ndagwikire hau 0710 18200 0710 oh no ikira cieri teni ni aguko iyo ni igira no ni side mwetando side wave ni majikitie Black Christine Mike tiereko 0710 haya kugo tukie 0715 is 277 277 good kugo mundu ngenda gutuma offering na ti mundu ngenda gutuma ni undu wa offering namba ya kuruta offering ndio 0715 277 iri hau uguo na ndio kihunjio kinu mwake mukira na njira njega muno makiria ugwati wa kuremwo ni kurikia wega sawa sawa koguo ne twamenya na twataukwo bata wa kurikia wega baga kurikia wega hari kiambiriria utegukona kio kiega ota mwana ule rarikia class 8 form 1 no wage kuingira cukuru njega ngire mone kurikia wega imagine mwana nigetha ingira cukuru njega irategemea na uria kurikia mwana nigetha ingira university njega irategemea na uria kurikia right koguo ndocio tugagitia Ngai na tukamugoca good garibishe baba Shiko githokia tugeithie ndagika igiri tutano imagara no cameraman witu good wewe ciara ciaku karibu sana Mr. Maina karibu sana nyambe jike microphone testing nda ko buguri gori gogu
no kahua no muthira kira karaia nyendete muno. Yes. Ya murega ciana cia Ngai to maina maradi anyiri na kau ndi mwega ndina thayo na ngire muhoreru Negwa. That's good. Ndina hinya muingi muno gukira mbere gwa kurikiria riu wona wanyu no guo Negwa. Ndina hinya muingi muno wa kurikiria riu That's good. ndamenya kile turagia ndu na thina twambagiria rimwe wega twakinya gatagati-ini ri hinya ugathira tukahorerekera itu tura tukomplainaga ni ndimenyaga niki nyambagiriria undu na ndurikaga nyambagiriria undu ndurikaga itu tura complaina tau ni ndarikana heka udambiria ndiarikirie na Ngai anjohere ni nguthi gukarikia Okay. heka udambiririe ndiarikirie Wow. riu ndona hakiruna ngiriona gathina fulani nguthie kurikiriria. Alright. Yes, Very good. Na mundu ndagiaka undu ambirie akire muno ona mundu gati ndugia undu ambirie ndu arikirie Maundu maingi muno ningi nie makwa ni maingi to ndambia na kuria kiria Miami njikarigo no wabinya ndeti muno no ni ararutire maratathi riu ngoka mbuatite uguo na ngagicokeria Ngai ngatho Negwa. na ngakira Ngai andeithie ndikanariganirwo tondu ugwati munene kuriganirwo andu aingi manariganirwo ni haria Ngai amarutite. Amen. Urutira kona kaundu hi wambirie ndu arikirie mugutire mundu wagaga actually koguo ni uri atingiaga atingiaga twagirira gukihera. Yes. Wow. Good. Ni gakona kamwe tu ona ni na tuingi mundu ena tuingi ni muhunja ni ndina tuingi tondu nyenda kwaria ma ndina tundu tuingi na tondu we ucirika wake no munene ri nikio twe tuingi kito turendwa ground ithu thira itu na kauzi atiriri no tuombe tutiganirie tuhora undigire tuke turikie riu nona ni ndimwiraga ndega no kurikia turarikia tutigire bia tutarikitie. Wow. Eri na ndene mwihokeka. Very good. Riu ri twi Bethlehem City by the way na tukire kurikia niguo witagwo hinya wa kurikia wega tukire na hinya muingi muno wa kurikia wega tondu Bethlehem City irari na buroti 234 and as we speak itikite buroti cigana nini muno buroti nini muno na koguo ni kuga ati umuthi tukire kurikia na it's so interesting tondu twamedia na hidden ni muno makeria na no turuto maundu maingi muno thiini wa thabari na tuguko no kuturutirio horo wa Jonathan tukirutira horo wa maundu maingi muno twaririe na reke ndimwire kihunjio giki gia site giko gikiega muno kingiraga ni ati ana bauthi ta kabwanya ri ni nyenda kwenda ikaraga ngorageria ndo ground ciuria kwenda ground ciuria katiba taro kagucenjio no handu riri tocokeirio kiuria ungioria hari herirwo atiriri ati taruto no ukiguria muhunjia ati kana no woherwo undu weranire Biblia ni gucokeiria hau ni ngura tongoriria andu akiria ona ngiguigua ri muno ngingihia tondu ngiguana je no kuri ciura icio curia ni ndambe gucuria ri ni ciura nyingi muno na matha maitu ndamenya ni mathiagu no na je no gukorwo ngiuria ciura igiri ithatu we ndoragia makanjira hau uria hau good. Wow. Kiriganiro ni ugwati. Kuinesta na turanyita maripoti waiga t-shirt yaku ni thaka muno igiprintwo ina kale o icoke kirwo kiria mariradi hahari andu cio no ngoe mwega muno ni nega ni thaka ni uhana wega na njira nguhi ni observer witu good. Riu tukire guku Bethlehem City na Bethlehem City ni kurikia rarika na nigicotha ngitwo we kuma ngongo na ngongo riu ni the iretagwo ndu best media enthusiastic ni kurambagia andu studio muterekera hau nyanya mumurane kiki waraheirwo tondu akandaririkana mutu mwandikagire kana enthusiast we to TV ugekiria wayo ito uletagite andu nginya muthenya ucio best media enthusiast ndirakiota ndiekeo kiu na ngagicokeria Ngai ngatho muno makiria
na niĩ ndo makanimo makagia ndiĩ kĩrĩa kĩratũmire atĩ nanyita kĩheo kĩu rĩ still andũ marĩ na expectations o ta iria mena cio he mũhunjia ũkaga akĩhehagĩrĩra akĩnjaga ruoba rĩ by the way nĩ agĩthirire ino rĩu rĩ ndĩna andũ aingĩ na nĩ nguga gũcokera haha tondũ baruthi waugire andũ matũme kũrĩ we na angĩ macokire gũkĩra ũtukũ mabunjire watho makĩgera kũrĩ we na matiũĩ wathiaga keca watho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo hingo ciothe na matiũĩ wathiaga keca no ndĩhoe mũhe andũ pole rĩu mũndũ wĩnire watho agĩthiĩ kwĩ mũhunjia ngwĩciria mũhunjia ndarĩ na wĩyathi athia keca nĩwakiona mũndũ wohegire no mũndũ gwĩtwo Winfred tondũ Winfred oka kũrĩ we rĩ wamũtũmire na agĩtĩkĩra gũka ngũrika twari nake ndagĩka nyingĩ mũno na agĩcoka akĩndugama o Winfred Ngai akũrathime baruthi hana atĩrĩrĩ ndĩ mũhunjia no ahutio akiuge nĩ ũndũ andũ acio matigirwo rĩ nĩekwenda mũndũ makano hau tuganĩrĩrĩ nĩ wendi wake ndũngĩmũhingĩrĩria hau nĩ wendi wake ndũngĩmũhingĩrĩria no cikũgũrĩra ũmwe iri no ciakũgũrĩra ũmwe bathe ona we rĩ ndũĩ no ũgĩcirie hihi nĩ ũndũ maũndũ matiganĩte ũhutio ndakĩhutirio hĩndĩ ĩngĩ baruthi he kĩndũ kĩmwe ngũkwĩra na ndauga ndĩ serious no ndaingĩrirwo hĩndĩ ĩmwe rĩara-inĩ ngĩrutĩra wa Nyambura mbeca ciarutagwo kũrĩa twakaga Nyandarũa ngĩingĩrĩrwo kĩũndũ kĩho kana bathi mũhunjia ndwarĩ ho ngĩrutĩire wa Ngaruia mũndũ aikagĩrwo kaũndũ ciake na kũrutĩra mũtumia na kwaja nĩ tũmenya insight arĩ ũũ arĩ haha arona nginya arĩ haha no ũcio wa nguo gatagatĩ kanyu ũcio nĩwe warĩ na ona ira he kaũndũ endaga kũ insight nĩkĩo ũronire nginya wakinyĩrwo inbox ona nĩ bahati ũrarĩ deliverance ndũkauge mũno no mũmenyage ũndũ ũmwe gatagatĩ kanyu insight ũyũ gatagatĩ kanyu thĩ insight ũcio ndĩramuona gatagatĩ kanyu kwĩna kĩndũ twaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo finishing wear he kĩndũ gĩtagwo finishing wear na number 2 na niĩ ndĩrarĩkirie wega by the way tondũ tũkĩrĩkia Bethlehem nĩguo ndĩrarĩire trophy by the way yes mundu urite trophy ona no atuge andu angi and I want you to imagine urakungwira wakungwira birthday wakungwira birthday wakungwira orata miaka iri studio yakungwira miaka iri warenga keki ndarenga keki ndahe trophy no muthi turikie Bethlehem ithathatu baruthi cokeria Ngai ngatho ona gutuga andu aigana ona thina no umwe watuga andu na indo ciene keki ni rarengirwo ona ni mwenyewe ri ona ni mwenyewe ri kiori yokite yo ndingirarĩrĩa keri ndingirarĩrĩa keri gathuke athoreka ya mũthenya ũmwe kirimo nĩ ngirathũkire rĩu mũnjage ngwĩre ndaigua gũtuĩka atĩrĩrĩ hihi ona Pastor Ngaruia nyarutĩra wa Ngaruia bahati ndũrarĩ hakuhĩ bahati ararĩ deliverance gũtirĩ kinya mũndũ ũngĩrage gũkũhũrĩra tondũ kinya nĩ arahũrĩire tondũ nĩ imacoka na gũkũhũrĩra ndũingĩre kũigua na menya andũ mangĩkũhũrĩra ibidi ũke ndũrĩ na choice koguo tũkũrĩ na gĩtĩo hĩndĩ wengĩ ona nyoka rutĩra wa Ngaruia hatirĩ ũndũ ta nganja na mũrutĩre ũmũthĩ ũmũthĩ tuma rĩrĩ kwaga kũriganĩrwo nĩ njũĩ nĩ yathikagĩrĩria ira haya ndugakĩriganĩrwo nĩ ũndũ wa hĩndĩ wengĩ ndũkanaganĩrwo hĩndĩ wengĩ ũriganĩrwo nĩ kũrĩkia wega na Ngaruia rĩu rĩ nĩ ndĩmwĩraga niĩ ndiendaga gũtunguha rĩu rĩ nĩ ngĩbitinĩtwo nĩ amwe acio macokagĩra no bitinĩtwo harĩ angĩ by the way macokagĩra mũtaramona haha na marĩtwa marĩa mahũthagĩra haha rĩ macokagĩra namo no timo metagwo harĩ mũkorogore wa round ũguo ona tigana ta mũta wa mũyũ ũhotaga kũmenya haha no wa mũyũ na kũrĩa kũngĩ no wa mũyũ rĩ no Queen Esther no ũkamenya monogore no Queen Esther rĩ ũkamenya no Esther wa Njikũ rĩ wakĩndũthia rĩ wa haha ũguo Naivasha rĩ kũrĩ angĩ me haha mahũthagĩra marĩtwa wona mega ta ma Queen mwena ũguo akũretagwo Nduta tao nyo ndĩtaga king naona ĩtho rũigo mũno ngamaita queen mũno ngamaita king Peter nĩ rĩau kana Peter the king mais Peter the king kana Peter karegamia ukaita King Pinches ama Peter yule wa Miami naona King Pinches
Kaone king pinches. Uri. Hende ore, ile to ya YouTube mwena ore ongi. Ogecoka kunjuka ri. Uri, nenge fitine to na njira nguhe ni andu mehitha hana maritwa, matikamenye no moka mwana ore ongi makanyingirira, na ni ndikitie kumamenya no ndikumanira haha na ngi ndiramona mari ogu kumahureta. Jesi kuki ni hindi aroka. Jesi kuki tegeithika muno. Riu ri heru majurugia riu ri no wakiheo trophy tutirarega no atuheire na birthday ureciria atia tigoro ugu ni kwena insight me guku ati Pasagaroia to return the hard today bas return the hard nugo mana uga you return the hard ngire mana mako makwa hadi acokia understand the weight of the matter. Understand the weight of the matter. You return the hard. I returned this hard that time. No me kumira muraru. Uri koguri niju hatu no turare tugitheka tondu ndikana ndu ni manutaga ati gakurubu kare njera nako ni gakeni na ni kaiguithanitie muno tuna ira riera ini ungiraturorire tukimucaria tondu he andu ri turagagaira twira Reverend Kevas na Alfred ni turamwagaga inyueri tungirare complete tondu mutira tu invitete no menya Phyllis ni joinire group ino na bale Phyllis ni murari behind the scene na Phyllis ni muraragia uno tsangira kinyiri twari deliverance na ni kwenda kuria Phyllis araragia ate deliverance ona kiria aratumire ri tutirari horo wa Phyllis icio turaria ona kiria aratumire yo deliverance tu ni atumire grifote atumire yo deliverance kugu aratumire deliverance grifote asike tuge ni agaire imwe ku shirari gozi cia deliverance ngari cia deliverance arakoma kwa maro Phyllis Ndakona gusabono wa Phyllis ni undu wa fitine renge fitinetwo ri kuma ndatuga andu atano ri ndafitinwo muno na ni kwenda kunina bare yo ni undu wa trophy ino ndiraheirwo ofere ndaheanite hindi wengi ngubatara o andu no gokaigua ngai wega ni mari are wahenete atano na ni njwiri unamya umuthu kwina kihunjio kigeni ndukima matupre maita meri moka 10 ekeheri to ndina matirire kuma hindu ni wonete ngai kundara ndirathikiriria ngai nyukinyiti miaka ya gwa utaro nyori turo mudo kinyi kana ndige na no ndige by the way kurigana na ndaigirirwo ri reke ndige uguo ngwendaga kuga anyway basa ndi mwendete muno makiria na hindi ngi ndafitinirwo tondu meciragia hindi tukuroka Saturday nigetha baigwete ndira extend the offer uthia ndu tocio action atigane trophy he mundu itangiata muka haha no njitikirie tu ngumari haha uko ibara na bara yo die korwo atia anyway ona ndigutira ngianira ni atia ni mukurikana offer ndaheanire hindi wengi ni njuri muraririkana ni ndamerikana wega ni kumera yarire ku kadi utire gweta tu tareka ndimegweta tondu riri ndio muko ndigare kinyite kuriganirwo ofe hana atiriri wahugire tu celebrity miaka iri ati wona mundu aigira thiini wa VIP andu ogite andu atano peke yake andu atano ara mekuingira VIP hindi yo ri wagura broti tatu kongero broti imwe ri ukiuga handu akore ngima matandatu ukurihera mundu o 100 rimwe andu atano na ngiuga wona weka uguo ri bia icio ri ucirihe na gatho matumiro rithiti yao na ndina mundu wothe wagure hindi o ende ofa ri ne hetwo rithiti yake tondu warihegirwo 100 nake akongera 50 nigetha cigane 150 cia deposit ya broti ithatu no ka he mundu umwe he mundu umwe nyonire hau by the way he mundu nyonire hau uguo ndenda kuragia ciuria cigana ona we koguo afyo niguo yahanaga wagura broti ithatu ukongererwo imwe farothi ya kuria ciringi 1,000 andu mari atano yes na ake tuigie ti farothi ni farothi studios bali na gikombe kiu ndirahotania ti giakwa ni gia farothi studios tondu niwe tugitwo you see when we talk of farothi whether it's now a studio is a whole team ndiko guo ri tondie he andu atano na ni undu wa gaturo gaka ndironire ri tondu ni nyumu rahuthikire guikia kura tini ndiraikirie kura ri uguo na gikombe kiu ni kianyite giakwa ona umwe ungukina kio tunengere by the way
Ithe title hii sio magidi ndio kana sio mbele ya Ugwo. Ndio kitena kio Wednesday. Faruthi athia kombe. Ndio kitena kio Wednesday. Ndio kitena kio Wednesday. Mwari. Abo tiga mwari andu amari ku Wednesday. Rekatoba tukua na rais riu reke ora na izo Faruthi arega keki wika. Wa mbere Athi wikira wa nyambura gicohe wika. Tukona Igwe. Tigera hau. Riu nikio tukuga atiriri. Fundo mitambo ondo no studio ni yakwa no hori. No studio no hori no yakwa. Muraigira studio ni yakwa. Edikuota. Nona kama microphone kale. Yes, I can hear you. I can hear you. I switch it off. Hello, I can hear you. Ndio mitambo huwa. Gutire reka ndikia. Ndio ngidahete andu atano. No ni undu wa trophy no rokire. Tu ndikuhe acio atano. Njitikiria induge andu atatu peke yake. Just 3 people. Na wira makwini atiriri ni ndacokirie ngatho coki guoko na ngiuga mundu othe uragura plot igiriri ni ndamuongera 20,000 ngwiciria makwini ndari ku weekend yengi tukihana 200,000 na ndigucihe mundu tariri na wacokia tatiga ndienda heka uditendo neutralize atafarudu uga atia uga andu atatu ndegatiri andu atatu wa extend offer yaku kana ko extend ndahiria andu atano na tondu ni njui ni andu ingi muno mangoria inbox ti kumu assume ndamo assume ni kurigwo ndarigirwo to ni mukinyire atano ngumwika atia ataraka njugana ya mitambo-ini tondu hindi ngi waheanire offer nginyere thiru andu magoka kungora inbox kunjira atiriri maroka nyu ndwayo offer ti ndaheanite ne Faruthi waheanite by the way yari ya Faruthi na nikio ndaugire ni na mundu akanyigira inbox aigira inbox ya Faruthi niyo wira wakwa wari wa ku receive kiria Faruthi aneana nigwa no producer kwanza ni ale maikia pasta ni kama haifiki studio vizuri ni ungiahorio ugotigetia hani uhorerio headquarter Hau tukugita no horia studio. Akai mumenya tu mchanga mari guku mwana wa Maridi na studio ya headquarter. Ni ati producer ni confirm no ihorerio headquarter. Andu othe me headquarter. Andu othe me headquarter ni mafutagwo ni Murkomen. No wikira blackout. Kana magathamerio Maridi meciritie na ame Maridi magatwarwo Nairobi. Ndi muraria mugatuma kiria ndiraria gigatuika watered down. No tiga gwikira ithabu ritangitarika Faruthi na baitha tu itingitarika. Gutetera andu akaithikiriria ini. Hindi yake ndiramuheire offer ya andu atano ngimarihira 100,000 kuma Faruthi Studios. Umuthi tu nguheo andu atatu tu. Ni undu wa gikombe kiu turahotanire trophy yo eta njira tu ya kumucokeria ngatho ni muheka undu ndamwikire muthenya wa Monday. Koguo ri ona umuthi tu mwongiririe andu just 3 people peke yake acio no ngurihira 100,000 mundu othe raingira VIP tha ici. Koguo oka inbox I just need 3 people. Okay inbox koguo wagura bullet ithatu no mari wongagirirwo kimwe kaingira VIP no tondu mari radi yongagirira kimwe ni ndingihota kuongerera kia kigima ko ni kiringi kana ngurihiire 100,000 tondu ndarihiire andu atano na gukihura andu angi inbox magikora offer ni thiria na gutiri undu ingi amekire tondu iguthira ni yathirire na ri studio yakwa nayo ndikiiganitie wega ndirarugama wega yo handu koguo ri I just need 3 people na mundu guka inbox tha ici atatu peke yake acio no nguhota kuongerera umuthi ni undu wa keheo kiu turaheirwo tu ni nyumura ikiria kura ndaratuika muhotani basta tatiga ndaratuika muhotani at least acio othe mangoria inbox na arĩa makoria Mr. Maina akimera offer ni thirire ri makingore inbox just 3 people acio no ngukongerera so that is 300,000 icio no cio na actually wauga ni we waho rithiti ya mbere uramba kwamukira ni yakuma nie then ekoima kuria Maryland ukamba kumukira rithitio ya shiringi 100,000 just 3 people kimenyithia gutwikaga ugitwarana na mikora 10 utuka mukora 11 tinyi ndauga ona ndio no ugite kiwambagio na mikora gukero ugitwarana na hunja 10 utuka 11 ugitwarana na milioni ya 10 utuka milioni ya 11 ugitwarana na heani 10 utuka mwene 11 gacokeria ngai ngatho ni Faruthi ni tondu hena ikinya akinyukitie thutha uyu kana we ndurari na mutungatiri we ndari ona muno na muge nake maundu make tondu riri ati maundu no matatu na ndahe andu atatu kana ndigwiciria
Ndaya ndo atatu na kwa ati. Maundu no maigana. By the way, ndikuci maundu marakome matatu. Ndigwiciretia. Ye. Haya. Te maundu no matatu na ndaya ndo atatu. Ati mambo ni matatu na watu ni watatu. Maundu matatu. Haya. Leo maundu macio matatu muhujia ri. Hani harego maundu matatu. Ani akwa tio kama maundu matatu njuga atiriri. Maundu matari mono. Maundu matari bata. Ona haria na mangi matatu ndirona. Kurara, gutigwa ni ndege kana guthikesha. We, Eure, thikereria no mona ngire rogano rwa guheana haha. Ungitwaraga na matereba 10, utuga wa 10 no amwe. Riu baruthi hena no itinyi muingirite. He kiundu kimuingirite kia gutuga andu riu. Kia gutuga andu. Muririkane ni trophy. No ngiona uguo ri, reka ngwire, ni maita maingi mundu angiheana. Mundu nyacoka gukona testimony baadaye. Sure. Ungiheana riu ungiona baruthi agika uguo tondu he kaundu rona thiku ici ri. Ungiona guo no kuheana ga testimony enako. No ko kumambia kuheana he mundu arona tugicenjetie. Bathe gutire mundu heanaga kahara, gutire mundu heanaga gathina. Uri andu ta Joyce Ngugi makwira irathimo iria ciukite. Yes. Turirikane Joyce Ngugi no kurikanda yapo. I remember. Ona gutire mundu ungiheana rugano rwa ati ndaheanire ngithina. Na eko wana heana gathina ri. Waiguo kona igoto tuge na buroti umuthi. Ati nie ndaheanire ngiheana nginya ngithina. No ndo waheaga ri. No he kuheana na ni he kwananga. That is it. Joyce Ngugi ni true. Ndukaye kwana ugote wewe ngiheana uhari. Ati wathi yake na fuga kwa review kwa wapewe. Ati nikyo ndaharire waiguo katuheo buroti. Ito ndiwe no nginya ungiaharire. We no nginya ungiaharire. We na mandiko Niko gwari andu akai buroti guku ni 200,000 cash uri hena mieri 3 andu a VIP managura buroti 3 makongererwo kimwe riu andu aria atatu mekuingira VIP thaa ici just 3 of them ngumarihira 100,000 ngicelebrate trophy no irokire na actually tigane trophy ona gundu ucio ndungiagiuka tondu ni ta ngatho ndiramaco iyo no yo ngatho iria ingihota kumucokeria tondu ninyu muraikiria kura ndiratuika muhota na tondu hindi wengi kwina andu mokire magikora uho nyuthirire ri na rikorwo umuthi mako mundu aria wiki riu thina ni umwe tutina mera ati tuguka tene koguo to oguo mokirie maria cerere riu ndiwe ngimeka atia tondu andu ici mari menya mari wacerere koguo we wa take we haha take advantage tondu we uratuona we niwe uragwira ubeo thaa ici uri ugukora ofa ni thirire ri hatikire choice maybe no oririe akirwo ni thirie ndakigua uru maundu matatu power of trinity ugietuma thaa utatu riu ni theories aya ye ciroka riu cirehetwo ni andu ngira uri muno wi triplete turia twakwa nima good riu koguo 0798 008 008 0798 ndugoka kwa Mr. Maina ndugoka kwa Pastor Garuya ukakurinie tondu by the time urakinya kwa Mr. Maina otokara andu acio atatu ni mathirire uhoro tuhingire hau koguo andu atatu aria mekuingira VIP thaa ici kana umuthi Parody Studios kumarihira 100,000 despite ya ukona marahyo kia kimwe free ni Maryland na ine kumarihira 100,000 just 3 people tunyitane hau ne ndahete andu ange 5 na ngirega ku extend offer tondu yari andu 5 ni ndu wa trophy no muraikiria kura ndirahotana ndoka gucokia ngatho just 3 people only na please wakana guciria agora wakana no wa mutungatiri yeah Weega ya eo ni ndege we ukwenda ukorwo ati we uratuona mutungatiri ri ingira inbox ya mutungatiri no umenya maita maingi tondu athie kesha no ayekumiona otare mekirio guhinde wengi koguo akwa wale wahinde please gora nigetha gwiketi koguo inbox only inbox 0798 008 008 nigetha undu ucio ukorwo ri mwega just 3 people peke yake uka inbox thaa ici twauha maha live turikanie na undu ucio ukorwo ri mwega just 3 people aria mekuingira thiini wa VIP hwaini wa umuthi 50 by 100 in size 200,000 cash in 3 months ndio ringi ko nyingira thiini wa nyamo yaku njuhirire nyingi njuhirire ku uguo hatire tira hivi agirire gwika atire nake atuge andu aya ndandu gacugire ngui nduganye atuge andu aya nigetha makinya andu 10 wega tondu wongera 3 na akuihuriri 2
Na ndio niki microphone yaku ndaiweka studio. Hello studio, ndio kama microphone ya Pastor Garo yongere andu aya. Eri, ngana makinyeri. Maundu no maya. Matatu. Ni ndauga atiriri, guthi ringi ukanjuhirire ofa-ini yo yaku. Kende jira ingi micuhirira. We ta wiciria. We gwika atiriri. Nona waita andu acio tatu. Mwarikania na uri unjokerie. We mwarikania acio tatu na unjokerie riu. Okay. Yes. Ngai hau ungikaigua CEO igite oguo. Hau hena undu. Iri koguo we woka inbox ri koguo ihenya riaku we woka ndarikania nawe ngamuikeria ukamuikia studio B ahota gwikora wi ndienda kuga tu ni ndana kiumukania no uiguite kaundu atano imukania no ikio mwena wakwa ate mundu no ingira ria keri I'm asking for someone ukauriria inbox mundu rika no ingire ria keri guci ni ingirite akaheo rika no ingire ringi na faruti ona ndecirio ndungi yezo tirathira broti mo kuria runda kaewa iri yarirwo mutungatiri na ndwagire kamwanya ga kwira andu aya nwe warire broti ngire broti turugatiri mutungatiri turunda kaewa ri broti ya hota na unwe hota ndanyire kindu atisi kesha si tikesha si ndege-ini uri kana thiana ndege thitima ikora no ndio rangenia ri muhunje no akiririe mathaa kesha hanyo ndwaro cio ri ndege ikobi koguo ri horera mundu gweto grande sangora inbox ndocire na heka tondu mangikigana riu ri mundu ucio ndingihota kumuthikira ni cio ndwaro kuga atiriri goko tugutiga broti igiri ile tugatuga andu o ure twamatugire runda kaewa broti cigana igiri na ndauga tondu wariri tondu kora runda kaewa ri haka urutwekire kare very transparent na andu makiona wega na broti cigire cigakorwo ciana atiriri matarĩrio ro haha ũguo ĩmwe ĩkahotorwo nĩ investors na ĩmwe ĩkahotorwo nĩ andũ arĩa magakorwo matũmĩtwo nigetha ona mundu oka guku ri mundu akamenyaga no njuke guku nyume na broti wow yani magoka na mugithi ucio ni roho waria ndaike uri jiara yes macoke maroka thiku igiri no tuku umwe yes macoke mainuke na broti yes koguo we ororia teka no wigire VIP yake no wigire na we utarenda utakuigira VIP ri ona broti muno ugure by the way yes no ndio rangenia ni atiriri riu na mundu wina broti nyingi iwe mweka hota no ri ugikwo kiri arafu ri namenya wina broti nyingi wina chance iri iguru bado gukorwo kihota taru tukuru kuna andu mari VIP ri ni chance ya mundu cio iri iguru we iri iguru we yes mundu ni arore hau good koguo ni andu acio akwa atatu uri okuhiuka inbox mbere no okugwira ofeo broti thatu uheyo kimwa free iyo ni VIP njoke Farodhi Studios makurihire ngirigana just 3 people only na please matigukira acio tondu hau niho kauhoti gaitu gakinyite twarikia ngena mahinda mega matiraigua andu acio eri wereri maundu no maya na andu no acio atatu tina kiyo keke kuongerera. God bless you so much. Okay, inbox 0798008008 tuterete. Thank you. Bye.